Gwikururia kwa mihang'o ya gutuithania maciira magoti-ini ni undu ukoretwo ari murigo munene kuri Akenya aingĩ aria mari na maciira o muthenya makiroka magoti-ini nacio faira cia maciira maria matatuithanĩtio igakorwo ciihũire mawabici-ini ma igoti. Na niguo kurehe kihonia gia thina uyu mwaka-ini wa 2016 ruhonge rwa magoti rungu rwa uria wari mucirithania munene David Maraga magithundura njira ingĩ cia gutuithania maciira nja wa igoti. Purpose of court annexed mediation is to enable the parties who have filed a case in court to be able to remove that case in court to try and settle it outside of the court process. Igoti-ini nene ria Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga ni mambĩrĩirie mĩhang'o ya gutuithania maciira nja wa igoti kuri aria mari na maciira mariheagwo mweke wa kwaranĩria magĩteithĩrĩrio nĩ mũiguithania hatarĩ na wakiri ona kana mũcirithania ta uria mũcirithania wa igoti rĩrĩ Richard Mwongo aratarĩria. Mediation is normally cost effective. It doesn't require too much time and money. It is a flexible process because only the parties and a mediator are involved. They can do their mediation at any time, usually in any place. The judiciary is obliged by the Constitution and by the people of Kenya to promote alternative dispute resolution. Maciira megie ndũgamano ya mĩgũnda nĩmo makoretwo makĩonekana igoti-inĩ rĩrĩ andũ a nyũmba makĩremwo kũgayana mĩgũnda. Land cases emanating either strictly from a land dispute or land cases emanating from succession, issues of succession, that is the administration of the estates of deceased people. James Mutito uria ni muiguithania augite njira ino ya kwaranĩria ni kurehe kihonia gia thina uyu ndumiriri yake ikinyitwo mbaru ni mucirithania Richard Mwongo. Uhoro wa mediation no wathiko nini muno ona ndu magikaithe muthenya umwe ithaa rimwe mathaa meri kana akorwo matikuiguithana muthenya wa mbere no magie na cikaro igiri kana ithatu na itingithie muno gukira riria andu mathire gukorwo mena cira wikate miaka 5 miaka 10 na kuona kaingĩ cira watuithania igoti-inĩ gukoragwo na muhotani na uria wahotwo na kaingĩ gwakorwo na rumena njira ino ya kuiguithania ĩrĩtigagĩra mũndũ wothe nĩ iganĩra na gũtirĩ marĩhi. Upatanisho pia ni nafuu ili kwamba hutatumia gharama mingi, manake mpatanishi yule atawekwa kwa kesi yako ni bure. Na mwarĩkia gũthikĩrĩrio kahinda-inĩ ga thikũ 60 maũndũ macio nĩ marehagwo gũkũ na makamũrwo nĩ igoti ta itua rĩa igoti. Angĩkorwo njĩra ĩno ndĩgũciara matunda mega cira ũcio ũrĩcokagio igoti-inĩ no angĩkorwo andũ nĩ maiguithania rĩu nĩrĩo rĩrĩkoragwo arĩ itua rĩa igoti kũringana na watho. As we believe there would be many settlements in mediation, that settlement may be taken to the court for purposes of enforcement. It will be adopted as a decision of the court and it will be enforced by the court if there is need to enforce it. Angĩkorwo mũingĩ na makĩria arĩa marĩ na maciira magoti-inĩ nĩ megũkorwo makĩhĩmbĩria njĩra ĩno njerũ ya kũiguithanio mũhatĩkano wa maciira magoti-inĩ waya gũkorwo kĩnyihanyiha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kerugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.